mugate wiki ugituria mundu muoyo indi kiugo kiria kiumite kanua-ini ka Ngai. Nyitanagira na Bishop Dr. Teresa Wambui Kahiga. Tondu guo ranyona haha gutiga ndarekereria maguta magukuohora kioho-ini kiria wi thiini wakio. Bwana Yesu asifiwe. Mtambo-ini wa Pacific Waves Television akienjera kiugo kia Ngai ona utauku wakio tabarĩra-ini ya kwenjera kiugo o muthenya mutambo-ini wa Pacific Waves Television USA, a place of knowledgement. Hallelujah. Mundu wothe aranjigua arohingurwo ni Ngai kwaragirio niwe na iroto na cioneki na gukurana mugambo wa Ngai riria araria nigetha tuhote gutwarana na Ngai mwaka uyu. Kwenjera kiugo. Mwathani witũ agocwo. Nidakugeithia mwiroreri na muthikiriria wa Pacific Waves TV. Wi mwega na nie ndi mwega. Jesu ni mwathani, niekite ngoro yakwa wega. Maritwa makwa ni Bishop Dr. Teresa Wambui wa Kahiga na ndoka ndi muhonoku Jesu na ndirende gukurehere kiugo kia Ngai guku gwa Pacific Waves TV thiini wa tabarĩra ya kwenjera kiugo. Riu ni ngwenda gukunyita ũgeni na ngwire karibu sana. Njoke ngwire atiriri maundu maria turehaga guku Pacific Waves ndungimona kundu kungi. Uyu ni mutambo wa goro muno uria onaga kana ukaigua o kiria utari waigua na mundu. Hallelujah. Na ni tondu wa uhoro ucio ndirende gukurehera kiugo kia Ngai. Njiuritwo ni wega wa Ngai na ni njui wega piu ati ngiuma thiini wa studio ino ni kuri maundu mega ukuona. Hallelujah. Umuthi tukugayana kiugo kia Ngai thiini wa ibuku ria Akorintho wa mbere 12 tukwambia 8 nginya muhari wa 10 na ni nguthoma kiugo kia Ngai kirauga atiriri tondu wa kuheo ni roho ri mundu umwe agiaga na uhoro wa kwaria uri ugi ungi akagia na uhoro uria umenyi mukinyaniru werekaniriire na roho ro ucio. Number 9 nake ungi akaheo witikio ni undu wa roho ro ucio. Ungi akaheo uhoti wa kuhonania mirimu na ungi urathi. Ungi uhoti wa gukurana maroho. Ungi guthioma thiomi na ungi utauri ahote gutaura thiomi icio. Na ni nguhoya kiugo giaku kiigana tawe ritwa riaku Ngai witu rirogocwo. Roho mutheru ni ndakunyita ũgeni kwi mundu wothe ukwirora na thikiririe kiugo giki reke kimutare na kimukinyukithie thi ya roho na ni uhuthire ta kwenda gwaku ndikarie ciugo ciakwa njarie ciaku Ngai. Thank you Baba ni tondu ni wanjigua ritwa-ini ria Jesu twahoya na twetikia. Hallelujah. Amen. Ndirenda kwaria uhoro wa gift imwe ya Holy Spirit kana kiheo kimwe kia roho mutheru gitagwo speaking in tongues. Hallelujah. Uhoro wa guthioma thiomi na ni tondu uhoro ucio nyambe ngwire atiriri ni kuri iheo iheanagwo ni roho mutheru. Roho mutheru riria oka thiini wa mundu ri ni aheaga mundu kiheo gia kuonania ati ena roho mutheru. Mwathani agocwo. Na thiini wa iheo icio roho mutheru Ngai aheanaga ri cikoragwo cie kenda. Roho mutheru wa Ngai aheanaga iheo kenda na at the same time riria roho waheo gift ya Holy Spirit ri gift icokaga ikarehe maciaro. Riu ningi ni kuri maciaro kenda ma roho mutheru. Hallelujah. Thiini wa gift kenda cia roho mutheru ri ni cicio twathoma na tuona atiriri ni tondu wa kuheo ni roho umwe agiaga uhoro wa kwaria uri ugi wisdom. Mundu ni aheagwo kwaria ugi ukonaga mundu ucio aragia wega tondu wa mbere ena roho mutheru. Mwathani witu agocwo. Nake ungi akaheo umenyi mukinyaniru. Iyo yetagwo wisdom. Yetagwo knowledge. Ya mbere ni wisdom, ya keri ni knowledge. Kwaria ukinyaniru ni tondu kuri andu matari ukinyaniru nginya wa ciugo ni tondu ndari na roho mutheru thiini wake. No riria roho mutheru wa Ngai oka ri akuheaga kwaria uri ugi mukinyaniru. Mwathani witu agocwo.
namba 9 kaiga atiriri ungiakaheo witikio uhoro wa gwitikagia maundu maria Ngai auga ri ikoragwo i gift ya Holy Spirit na koguo ri mundu wothe uranjigua na ndari na witikio ri ni ndakwira wamukire witikio tondu ndungihota gukenia Ngai utari na witikio. Mwathani agocwo. Maundu maria Ngai ari kwirira nduhota kumamukira utari na witikio. Bwana Yesu asifiwe. Riu koguo ri ungi akaheo uhoti wa kuhonania mirimu. Ti andu othe makoragwo na uhoti wa kuhonania mirimu. Ni mundu uri ohetwo gift of the Holy Spirit ya kuhonia mirimu. Mwathani agocwo. Tondu Roho Mutheru oka iguru ritu ri ni kuri maundu ekaga maya ndiragutariria agakuhe witikio umenyi mukinyaniru rwario rwa ugi agakuhe nginya kuhonania mirimu. Mwathani witu agocwo. No ngiakaheo uhoti wa kuringa ciama. Ona horo wa kuringa ciama ri githi ti Ngai uhotithagia tiga iria ciikagwo fake tondu andu ni mendire ku fake uhoro wa Ngai no ni kuri ciama kwi ndungata iria nyamure na thure na ngwire wega ona muthi uyu uringi wa ciama uri okuo andu aria mena Roho Mutheru wa Ngai ni mararingira andu ciama. Ni njiriga gukorwo ni mutumia kuria kanitha-ini ari na kana gatakura gatwara gagiciaro gatiare na twara twa kuguru na riu hindira twahoire ri Ngai ni aringire kiama kana kau gakimera ndwara. Mwathani agocwo. Ni njiriga gukorwo ni mutumia ungi warwarite cancer na nginya kerwe stage 4 na hindira twahoire ri Ngai akimuringira kiama uhoro cio githira na thie thibitari agithimwo akirwa ati ndari nayo. Koguo ri uringi wa ciama nginya thaa ici tithio turingaga ciama ni hinya wa Roho Mutheru riria woka iguru ritu niguo tuhotithagia kuringa ciama. Bwana Yesu asifiwe. We hau uratwirorera na uratuthikiriria muthikiriria wa Pacific Waves TV ni ngwenda gukwira atiriri amukira kiama kiria ungienda Ngai akuringire ni ungienda kuringirwo kiama gia kuona wira ona uria utari maratathi ma guikara bururi ucio amukira kirathimo gia kuringirwo kiama. Bwana Yesu asifiwe. Ati ungiri aheagwo uhoti wa gukura na maroho uhoro wa kurora mundu uguo ugakura na roho ria naguo thiini wake kiu gikoragwo gikiheo kia Roho Mutheru na gitagwo na kimombo discernment. Hallelujah. Ati ukarora uguo kona mundu ni arakuhenia ukarora uguo kona mundu ena maheni thiini wake ukarora mundu uguo kona ino ni con man ukarora mundu uguo kona ino ni con woman ukarora mundu uguo kona ni ari roho wa tharia ukarora mundu uguo kona ti mwega. Kuhota gukura na roho ria wi thiini wa mundu gikoragwo gikiheo kia Roho Mutheru. Bwana Yesu asifiwe. Riu ri ungi nake ri aheagwo kiheo gia guthioma thiomi na ungi guthiomora. Hau niho turi. Bwana Yesu asifiwe. Umuthi ndirenda kwaria riri uhoro wa guthioma thiomi. Mwathani agocwo. Ni tondu kiu ni kiheo kia Roho Mutheru na riu ningi ri wanakorwo githioma na ringi nduri wataukwo ati wa mbere thiomi ri ikoci mithemba mingi. Haleluya. Andu aria othe waiguaga me pulpit ni magithioma ni kuri ikoragwo cigayanitio tondu to guthioma tu thiomi ri ni ikoragwo igayanitio. Bwana Yesu asifiwe. Na ni ngwamba njokerie Apostle Paul ngatho tondu ugire atiri thiini wa 1 Corinthians 14:18 ati ni ndiregatha kana ni ndirakenera Ngai ni tondu ni hotaga guthioma thiomi. Haleluya. Umuthi thiini wa mutamba uyu wa Pacific Waves TV ndoka nguite maguta maria andu meguitikirwo nio aria matahotete guthioma thiomi mathiome. Haleluya. Na wale angi mathiomaga na matire mamenya thiomi cio ikoragwo kategori-ini iriku. Umuthi thiini wa kwenjera kiugo ukuinuka ui. Mwathani agocwo. Ugukorwo ui ndurikoragwo wi mutukanire utekumenya ati niki njugaga kana nikungoragwo tondu reke ngwire muthikiriria na mwiroreri witu andu aingi ni mathiomaga thiomi no matiui meaning ona matiui ni atia marauga maitu o ni mayuririo ni mayuririo na roho na thiomi uhoro wao gikinya hau. Bwana Yesu asifiwe. Ngwenda gukwira atiriri thiini wa ibuku ria Akorintho wa mbere 14 muhari wa 2 kiugo kirauga atiriri ni gukora mundu uria uthiomaga thiomi ri thiomi ci Biblia-ini we utaroi. Haleluya. Ni andu monaga
thiomi tarĩ ũgũrũki tondũ ona rĩrĩa Pentecostal day thĩinĩ wa ibuku rĩa Acts 2 rĩrĩa roho ikũrũkire rĩ andũ atĩ kwaiguĩkire tarĩ ũgũrũki andũ makĩaria na mũndũ ruga yake ngwenda gũkwĩra icio ikoragwo ciĩ ruga cia the language of angels. Hallelujah. Na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arathioma yake na ĩrĩa ĩngĩ yake rĩ ũtarĩ mũtaũkĩre wega hata gwĩciria nĩ ũgũrũki no nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ũhoro wa gũthioma thiomi rĩ wĩ maandĩko-inĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Korintho wa mbere 14 na nĩyo yatwĩra atĩrĩrĩ nĩ gũkorwo mũndũ ũrĩa ũthiomaga rĩ ti mũndũ aragĩria nĩ Ngai. Hallelujah. Rĩu ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ thiomi rĩ ikoragwo igayanĩtio maita mana. There are 4 types of tongue iria ciothe wĩiguaga andũ magĩthioma. Mwathani agocwo. Koguo nĩ atĩrĩrĩ ũguo twerwo atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agũthioma thiomi rĩ ti ũhoro wake akoragwo akĩheana no akoragwo akĩaria maũndũ ma Ngai. Mũndũ ũrĩa ũthiomaga rĩ he communicates direct to God. Hallelujah. Koguo nĩ atĩrĩrĩ agacoka auga atĩrĩ ningĩ nĩ ũndũ gũtirĩ mũndũ ũngĩigua ũrĩa ekuga no nĩ maũndũ ma hitho aragia na roho wake. Mwathani agocwo. Koguo rĩ mũndũ ũrĩa ũthiomaga thiomi rĩ akoragwo akĩaria maũndũ ma hitho. Na nĩ ngwenda gũkwĩra mũthikĩrĩria na mwĩroreri witũ wa Pacific Waves TV ngwĩre atĩrĩrĩ wĩriragĩrie Ngai gũkũhe thiomi nĩgetha rĩrĩa ũraria maũndũ ma hitho ma Ngai rĩ andũ makaga kũigua. Hallelujah. Nĩ tũhoire mũno na ruga ĩrĩa andũ moĩ. Mwathani agocwo. Nĩ tũ establishire mathĩna maitũ mũno. Hĩndĩ ĩmwe ndathiĩte prayer center nĩ ndathumbũrĩtwo nĩ mũtumia wokire hau niĩ ndahoyagĩra handũ kĩanda-inĩ na akĩarĩ rũgongo agĩũka akĩambia kũhoya akĩambia kwanĩrĩra akiugaga Mwathani ndoka tondũ ndĩmũhingĩre nyũmba ciana ciakwa rĩu na itirathoma. Rĩu andũ arĩa othe marĩ thĩinĩ wa prayer center rĩ makĩmenya wega ũrĩa ekugaga. Hallelujah. No korwo aiyũrĩtio na thiomi auge ribashandara baganda amasekerebo ya nterere ananena na lugha lakini hakuna mtu anajua vile anasema, ni Mungu tu anajua vile anasema. Hallelujah. We hauna ndoyoletie na thiomi maya maguta studio na ni ukwamukira kwaria na thiomi nĩ ndĩraigua thĩinĩ wa thĩ ya roho nĩ kũrĩ andũ mekũhingũrwo kuhota kwaria na thiomi. Nĩ kũrĩ andũ mathiomaga thiomi o ĩmwe tu na ndĩrĩongerereka. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ katika ulimwengu wa rohoni Ngai nĩ arahingũrĩra andũ kwaria na lugha nĩ tondũ ũrĩa waragia na thiomi nĩ maũndũ ma hitho ma Ngai aragia no ti ũhoro wa andũ. Bwana Yesu asifiwe. Koguo nĩ atĩrĩrĩ thiomi iria tũthiomaga rĩ cikoragwo ciĩ maita mana. Bwana Yesu asifiwe. Ya mbere rĩ nĩ kwaria maũndũ ma hitho maũndũ ma hitho ũkaria na Ngai waku. Thiomi cia kerĩ ciĩtagwo cia kwĩongerera hinya. Wahota hĩndĩ ĩrĩa waingĩra mahoya-inĩ na hĩndĩ ĩrĩa wanjia kũhoya waigua waikũrũkĩrwo nĩ thiomi wanjia gũthioma rĩ nĩ kũrĩ hinya wa Roho Mũtheru ũkaga. Hinya ũcio wa Roho Mũtheru rĩ nĩguo gũteithagia kũhoya na kwĩra Ngai maũndũ marĩa ũkwendaga. Na nĩkĩo wonaga andũ angĩ nĩ matiga kũhoya na kanua makambia tondũ Roho nĩokire thĩinĩ wa thiomi akanjia kũmũthaithanĩrĩra na mũtehũko ũtangĩgirĩrĩka. Hĩndĩ ĩyo araria ũguo rĩ akoragwo akĩaria na Ngai na akoragwo akĩongerera hinya. Koguo thiomi cia kerĩ nĩ iria mũndũ athiomaga cia kwĩongerera hinya. Bwana Yesu asifiwe. Ngai arokwamũkĩrithia thiomi cia kwĩongerera hinya. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ kũrĩ na thiomi ingĩ iria tũthiomaga cia worshiping God kana kwambararia Ngai. Ugakorwo nĩ ũrenda kwambararia Ngai na ndũramwĩra na ruga ĩno tũraigua. Nĩ ũrenda kũmwĩra Ngai wĩ mũnene, nĩ ũrenda kũmwĩra Ngai wĩ kĩhoti, nĩ ũrenda kũmwĩra he maũndũ ũnjĩkĩire, nĩ ũrenda kũrĩha mawĩko ma Ngai, nĩ ũrenda kũrĩha ũrĩa ekĩte. No gũgakorwo atĩrĩrĩ ndũkwaria na ruga ĩno. Nĩ kũrĩ na thiomi cikũrũkaga cia kũworship Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Wĩ kĩgongona-inĩ rĩ kana wĩ kanitha-inĩ kana wĩ congregation-inĩ ũgakorwo nĩ ũrambararia Ngai na ruga ya gũthioma no gũtirĩ mũndũ ũramenya ũrĩa ũrauga na roho waku tondũ ũraria na ciugo cia Roho Mũtheru
ukambararia Ngai. Thiomi cia gatatũ iria mũndũ athiomaga nĩ cia kwambararia Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Nĩngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũhoro wa gũthioma thiomi-rĩ wĩ maandĩko-inĩ. Ningĩ ndũrĩ wawoya na hinya. Nawe ũrathikĩrĩria na ũranjĩndorera, mũthikĩrĩria witũ wa Pacific Waves, ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũhoro wa gũthioma thiomi kĩu nĩ kĩheo kĩa Roho Mũtheru. Nakorwo ndũrĩ kĩu, nĩngwenda Ngai akũhe, tondũ gũtirĩ kĩheo kĩ hinya kwamũkĩra thĩinĩ wa iheo cia Roho Mũtheru ta ũhoro wa gũthioma thiomi na wa gũtaũra. Bwana Yesu asifiwe. Thiomi cia mũico number 4 ikoragwo the prophetic language. Thiomi iria ithiomagwo kanitha cia kũruta ũrathi, cia kwarĩria kanitha. Mwathani witũ agocwo. Na nĩ tũkuona ũhoro ũcio thĩinĩ wa Korintho 14 mũhari wa 5. Na niĩ nĩngwenda mũgĩe na ũhoro ũcio wa gũthioma thiomi inyuothe, na makĩria ndenda mũheanage ũhoro. O mũndũ ona mũndũ aheanaga ũhoro-rĩ, ona mũndũ ũheanaga ũhoro-rĩ nĩ mũnene kũrĩ ũrĩa ũthiomaga. Mwathani agocwo. Tiga o akorirwo agĩtaũranĩra thiomi icio nĩgetha kanitha ũgwate kuongererwo hinya. Mwathani agocwo. Ũngĩgathi kanitha ũthiomagwo thiomi, ũkamenya thiomi icio ithiomagwo cia gũtũma kanitha ũcio wongerereke hinya. Ngai nĩ aragĩria andũ akaria kũhĩtũkĩra thiomi na nĩgetha kanitha ũcio wongererwo hinya. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩkĩo Paulo arauga atĩrĩrĩ, nĩngwenda mũgĩe na ũhoro ũcio wa gũthiomaga thiomi inyuothe. Haleluya. Niĩ ti niĩ ndĩrauga, nĩ kiugo kĩa Ngai wĩ hau. Bwana asifiwe. Na ndũrĩ waihũrio na kwaria na thiomi. Nĩngwenda wĩrirĩrie kĩheo gĩkĩ, nĩ tondũ mbere nĩ kwĩrirĩria. Mwathani agocwo. Kĩndũ kĩrĩa ũterirĩirie ndũngĩheo. Kiugo kĩa Ngai kĩraugĩra atĩrĩrĩ, atĩ Ngai akĩũria Amos thĩinĩ wa Amos 8, akĩũria Amos nĩkĩ ũrona, akĩmwĩra nĩ gĩtutu kĩna matunda marĩkĩtie kwĩrua. Bwana Yesu asifiwe. Akĩmwĩra ũguo wona noguo ngwĩka mbarĩ ya Isiraeli. Kĩndũ kĩrĩa ũterirĩirie ndũngĩona, ndũngĩheo. Haleluya. Nĩ njũĩ mũno thĩinĩ wa andũ arĩa maratwĩrorera wanerirĩria mũno gũthioma thiomi, na nĩ ũrigagwo atĩrĩrĩ, kaĩ gĩthiomagwo nĩa, kaĩ gũgĩkagwo atĩa nĩgetha andũ aya mamũkĩre. Nĩ ngiuma haha-rĩ, nĩngwenda gũkwĩra ũrĩa mũndũ ekaga nĩgetha amũkĩre thiomi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Paulo oiga atĩrĩrĩ, nĩngwenda mũgĩe na ũhoro ũcio wa gũthioma thiomi inyuothe, no makĩria ndenda mũheanage ũhoro. Ona mũndũ ũrĩa ũheanaga ũhoro-rĩ nĩ mũnene kũrĩ ũrĩa ũthiomaga. Mwathani agocwo. Ũrĩa ũheanaga ũhoro-rĩ nĩ mũnene gũkĩra ũrĩa ũthiomaga. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, importance of tongue. Bata wa thiomi ici nĩ kĩ? No ko ndũrĩ waigua mũndũ akĩhunjia kiugo ta gĩkĩ, no nĩ ngwenda ũrathimĩke. Nĩ tondũ ngwĩrire gũkũ kwa Pacific Waves TV tũhunjagia maũndũ marĩa ũtangĩigua kũndũ kũngĩ. Kwenjera kiugo tukĩenjagĩra gĩgaikara tũgakĩmenya wega. Haleluya. Wa mbere, importance ya mbere ya gũthioma, it directs communication with God. Ĩkũheaga direct communication with God. Hĩndĩ ĩrĩa ũraria na thiomi ũkoragwo ũkĩaria na Ngai we mwenyewe, na nĩ evidence ya kuonania wĩna Holy Spirit. Mwathani agocwo. Koguo mũndũ nĩgetha ataũkwo wĩna roho-rĩ nĩ gũthioma thiomi, na nĩ kũrĩ andũ angĩ matendaga gũthioma thiomi ũyũ publicly makĩiguagwo athiomagĩra na gũkũ rungu, na nĩ kũrĩ thiomi nyingĩ mũno nginya cia ngoma. Haleluya. Mũndũ wothe wĩna thiomi theru agĩrĩirwo gũthioma mbere ya andũ nĩgetha ũrĩa wĩna hinya wa gũtaũra akamenya icio nĩ thiomi cia Ngai. Haleluya. Ona andũ akwa ngoma nĩ mathiomaga. Koguo nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa waiyũrio na thiomi-rĩ, thioma he mũndũ ũiguaga nĩgetha akamenya kana raini ĩyo yaku nĩ yama. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tondũ no ũthiome thiomi iria itarĩ cio. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩ kũringanaga na nũ wakũhoeire. Rĩu-rĩ, thiomi nĩ citũmaga mũndũ ainuke kiroho. Rĩrĩa ũrathioma wewe huwa unainuka kiroho. Mwathani agocwo. Rĩu-rĩ, thiomi tikoragwo cia gwĩtũgĩria atĩ nĩguo andũ mone rĩu atĩ nĩ ũthiomaga. Aca, it glorifies the Lord. Nĩ cia gũtũma Ngai aheo gĩtĩo. Haleluya. Na rĩu-rĩ, Ngai atũteithie tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Na thiomi-rĩ nĩ itũmaga wĩtĩkio witũ
wongerereke. Mwathani witũ agocwo. Rĩu rĩ, ũngĩrora ũhoro wa Jesu Kristo, onake nĩerĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa Mark 16:17 akauga atĩrĩrĩ atĩ andũ rĩ nĩ marĩamũkagĩra gũthioma thiomi njerũ. Koguo ona Jesu Kristo ona Paulo nĩarĩtie ũhoro wa gũthioma thiomi. Mwathani witũ agocwo. Na ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 Corinthians ĩyo twathoma verse 39 na nĩngũgũthomera ĩrauga atĩrĩrĩ number 39 nĩyo tũrenda gũthoma na nĩgetha wĩigue atĩrĩrĩ 38-39 ũhoro wa kinya hau ariũ a baba rĩ kĩriragĩriai mũno kũheana ũhoro, naguo ũhoro wa kwaria thiomi rĩ mũtikanaũkararanie. Ũhoro wa kwaria, Paulo nĩ arauga atĩrĩrĩ ũhoro wa kwaria na thiomi rĩ ndũkagiranio kanitha. Paul says don't forbid speaking in tongues. Koguo rĩ andũ matikagirio kwaria na thiomi kanitha ciĩ maandĩko-inĩ. Haleluya. Andũ arĩa maugaga atĩ mũndũ ũcio arathoma na ingatwo kanitha, ũcio ti Ngai. Kũingata mũndũ ũrathioma kanitha ti Ngai. Paulo arauga atĩrĩrĩ atĩ gũtikagiranio ũhoro wa gũthioma thiomi. No thome wega 1 Corinthians 14:39. Koguo kwaria na thiomi nĩ Ngai. Mwathani witũ agocwo. How to receive speaking in tongues. Ũngĩamũkĩra atĩa kĩheo gĩkĩ gĩa kwaria na thiomi? Kĩndũ kĩa mbere no nginya wĩtĩkie Jesu, ũkorwo wĩ mũhonoku. Tondũ ũngĩkiuga atĩ we ndũrĩ wĩ non-believer tĩ no nĩ ũrenda kwaria na thiomi ciume kũ? Mwathani agocwo. No nginya utamani, you desire the gift. No nginya wĩrire ta rĩu niĩ ndĩ mũnini kĩroho, tũrĩa nini mũno tũrĩa nini kĩroho na my brother ũngĩ nĩ twathiaga handũ hakona gĩthomo kamũtĩ-inĩ na gĩarĩ gĩa Kũrinũ, na rĩu nĩ gwathiomagwo piũ, na nĩ ndaiguaga ũhoro ũcio nĩ ndĩrawenda. Rĩu twainũka mũciĩ nĩ twaimitĩtaga ũhoro ũrĩa niĩ ngakora nĩ niĩ mũthiomi nake my brother nĩwe mũtaũri. Kumbe Ngai nĩ agacoka andue mũthiomi ona mũtaũri. Haleluya. Ũhoro wa gũthioma thiomi na gũthiomara nĩ Ngai. Mwathani agocwo. No nginya wĩrire kĩheo kĩu, no nginya ũhoe Roho Mũtheru. Ndakwĩra atĩrĩrĩ iheo ciothe kenda iraheanwo nĩ Roho Mũtheru. Bwana Yesu asifiwe. Na mũndũ wothe Roho Mũtheru arĩaga mahoya. Mũndũ wothe mũhoi no nginya heo kĩheo, na to nginya heo ta gĩakwa, no ũheo gĩaku. Na ngĩikara wega no ũheo ciothe kenda. Mwathani agocwo. Koguo nĩ atĩrĩrĩ hĩndĩ getha wamũkĩre thiomi no nginya ũkorwo wĩ mũhoi. Na nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ ũtũmaga mũndũ amũkĩre thiomi. Ũngĩigĩrĩrwo moko nĩ ndungata ĩrĩa ĩkũrĩithagia na akorwo nĩ aiyũrĩtio na roho na thiomi, nake akũigĩrĩre moko rĩ nĩ ũkwamũkĩra thiomi. Mwathani agocwo. Haleluya. Niĩ nĩ njũĩ nĩ warathimĩka mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Pacific Waves TV gũkũ tabarĩra-inĩ ya kwenjera kiugo. Nĩ njũĩ nĩ wamenya bata wa thiomi. No korwo nĩ ũrathiomaga na ndũrarĩ bata nacio, no korwo ndũrarũmbũyagia, no korwo ũronaga tarĩ matũhũhũ, no korwo ndũramenyaga nĩ kuuga atĩa. Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ thiomi ciĩ maandĩko-inĩ. Na ngiuma haha rĩ ndĩrenda kũrekereria maguta igũrũ rĩa mũndũ o wothe njuge atĩrĩrĩ ũmũthĩ Ngai andũmĩte na nĩgetha njitĩrĩrie andũ roho wa gũthioma thiomi. Haleluya. We ciaku ciokire igĩcoka ikĩũra ũmũthĩ nĩ irariũka. We ũthiomaga kĩmwe na itiongererekaga nĩ cikuongerereka. We wĩ hau na igĩtirĩ gĩoka na kĩmwe, wona twarĩkia tabarĩra ĩno ndakwĩra nama nĩ cigũka rĩrĩa ũrĩkorwo ũkĩhoya, tondũ ũcio nĩwe Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Ngai wamwe akũrathime mũno na akwende. Tabarĩra ĩno itũ ĩtagwo kwenjera kiugo, njĩtagwo Bishop Dr. Teresa Wambui wa Kahiga, hunjagia na kanitha wĩtagwo Church of Revelation God's Power Ministry Nairobi Ndagũrĩti, na nĩ hoyagĩra andũ one on one. Thĩinĩ wa ũndũ wothe ũngĩenda gũ-support ministry ĩno na nĩgetha tũhote gũkinyĩria andũ ũhoro na kiugo, ndagũthaitha oya namba ĩyo hau 0723 176 376 0723 176 376. O kĩrĩa ũngĩenda kũ-donate nĩ ũndũ wa wĩra wa Ngai
no ũkũrathimwo. Na nĩ tondũ woguo rĩ, reke ngũhoere. Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũndũma na maguta ma gũitĩrĩria andũ mathiome thiomi na mamenye bata wa kĩheo kĩa Roho Mũtheru gĩa gũthioma thiomi. Mũndũ wothe wanjigua Ngai aroikũrũkĩrwo nĩ Roho Mũtheru athiome thiomi katika jina la Yesu. Ngai witũ nake ũrĩa ciokire igĩcoka ikĩũra nĩ ndaciĩtia rĩngĩ, nake ũrĩa Mwathani citarongererekaga ndauga ciongerereke. Maguta maya nĩ makinyĩre andũ aingĩ, nĩ makinyĩre andũ aingĩ. Roho Mũtheru nĩ akinyĩre andũ aingĩ, nĩ ahutie makanitha maingĩ, nĩ ahutie ngoro nyingĩ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo. Nĩ twarathimithia mũtambo ũyũ wa Pacific Waves TV, ona ndungatĩre waheire kĩoneki gĩkĩ arorathimwo nĩwe na atũre mũgitĩre. Maũndũ marĩa endaga gwĩka nĩ makinyanĩre. Ngai ũromwĩka wega, na ithuĩ tũhete platform kuo. Ngai ĩtĩkĩra gũtũhe kĩrathimo na nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩgocwo. Maũndũ-inĩ mothe nĩ ndagũtĩĩa tondũ nĩ wanjigua. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu twahoya na twetĩkia, amen. Thank you. To mũgate wiki ũngĩtũria mũndũ muoyo, ĩndĩ kiugo kĩrĩa kiumĩte kanua-inĩ ka Ngai. Nyitanagĩra na Bishop Dr. Teresa Wambui Kahiga. Tondũ ũguo ũranyona haha ngũtiga ndarekereria maguta ma gũkuohora kĩoho-inĩ kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo. Bwana Yesu asifiwe. Mũtambo-inĩ wa Pacific Waves Television akĩenjera kiugo kĩa Ngai ona ũtaũku wakĩo tabarĩra-inĩ ya kwenjera kiugo o mũthenya mũtambo-inĩ wa Pacific Waves Television USA, a place of acknowledgement. Haleluya. Mũndũ wothe aranjigua arohingũrwo nĩ Ngai kwaragĩrio nĩwe na iroto na cioneki na gũkũũrana mũgambo wa Ngai rĩrĩa ũraria nĩgetha tũhote gũtwarana na Ngai mwaka ũyũ. Kwenjera kiugo. You are watching Pacific Waves Television USA, a place of nourishment.